Amukira ingeithi ciakwa ohoini wa muthio haria hothe muri athikiria a channel ya Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo, na ni mwihoko wakwa ati Ngai ni amumenyereire na mwigite wega. Tabarira yo muthi ndienda twaririria bata wa guthuma andu marikia guita kana andu marikia gwikana ri ukoragwo wari uriku. We hihi ni uri we uria bata wa guthuma mundu guthi guthuma arikia guita ri ni hari bata mundu guthuma hihi arikia guita kana hatiri. Undu ucio niguo ndenda twaririe hwaini wa muthi, na itanambiriria ndakwihoya na njira ya gitio itikira gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo. Na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima. Ndimwiraga support iria nene mungihota kuheri ni gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel yakwa. Iyo niyo support iria nene mungihota gwika atia mungihota kuhe mweko gwo hĩndĩ mwa support tata wa Ngogoyo nake channel yake ikeyukiriria. Mafansi akwa ndimwendete muno na ni wega muno ni tondu wa the support you have shown me so far. Ni support ya magania. Ngai ndimucokerie ngatho muno aria mari US, aria mari Kenya, kuria guothe murerorera muigwo muri andu acokerie ngatho na andu mendetwo. Ni ndimuhoyagira na ni ndimwendete muno. Hwaini wa muthi ri ageni ni ndamunyita ugeni. Karibuni sana, tutwarane twe hamwe ta family ya tata wa Ngogoyo na wona mweko gwo Ngai ni egukurathima. Straight to the topic of the day. Hihi ri we ungirikia gwikwo ri waitari ni uthiaga guthuguma? We ungirikia gwikana ri waitari ni uthiaga guthuguma? Uri wamenya ni hari bata munene muno wa mundu guthie guthuguma arikia gwikwa na agaita? Ni hari bata muno mundu arikia gwikana agathie aita agathie guthuguma? Hihi ni uri wamenya ni hari bata ukoragwo wiko? Guthuguma ta guthuguma, guita to guita, ni hari bata munene muno wa mundu guthie guthuguma arikia guita kana mundu guthie guthuguma arikia giko kia ndamurano. Bata ucio ri ukoragwo ari uriku? Ucio niguo ndirenda turore hwaini wa muthi. Bata wa guthie guthuguma mundu arikia gwikana kana mundu arikia gwikwo. Mundu agirikia gwikwo ri, hindi ya mundurume aita ri, aitiriria mutumia ri, ni hari bacteria citigagwo thiini wa mutumia. Mundurume ni weka, mutumia ni wa muitiriria, ni hari bacteria utigaga thiini wa mutumia uyu waitiriria. No ukorwo ringi utowi, no ukorwo ringi wina ka infection watiga thiini wa mutumia uriku thiini wa mutumia uyu. Ndikwenda kuga ati ungikorwo wina STI ndungirwaria mundu uriku, ndungirwaria mundu uyu ati tondu ni athie guthuguma. Aca STI ungikorwo wina yo ri, mundu ona wathie guthuguma kana athie guthuguma ri, no ikunyitwo ni murimu uriku? No ikunyitwo ni mirimu ya STIs, mirimu ni ya sex ya kugwatania, no ikumunyita. No ni hari bata munene muno guthie guthuguma warikia guita kana warikia guitiririo kana mwarikia gwikana giko kia ndamurano. Undu wa mbere ni uriku? Ni ugiragiriria bacteria iria ungitigirwo ri hindi wathi guthuguma ri ni zuiyaga ki? No izuie mirimu mingi gwika atia gukunyita, tondu ria wathi guthuguma ri sperms icio kana semen icio guitiririo ri ciothe ni ciikaga atia? Ciumaga na mathugumo. Giko kiu kiumaga na ki? Kiumaga na mathugumo. Ni tondu wa ki? Bacteria no citonye hindi ya murieka atia? Hindi ria muriekana ri bacteria cina chance nene ya gwika atia? Cina chance nene muno ya kuingira thiini wa ciiga cianyu. Koguo nikio ari undu wa bata wona mwarikia gwikana ri thie mugeke atia? Thiei mugathugume, thie ugathugume. Mutumia ni athie agathugume nigetha atindike ki? Nigetha atindike giko kiu giatigwo thiini ri. Ungikorwo ni hauma na ka infection giake atia? Kaumanirie na ki? Kaumanirie na mathugumo macio guthuguma. Hari mutumia ri ni ukoragwo ari undu wa bata muno guthie guthuguma arikia gwikwo. Ni hari undu wa bata muno guthie guthuguma ni tondu wa ki? Urethra ya mutumia ri ikoragwo iri short. Urethra ya mutumia ikoragwo iri short. Ndio ngumika tata na Gikuyu, no ikoragwo iri ki? Ikoragwo somehow short. Na ungiaga guthie guthuguma hindi ria wekwo ri ni koragwo ari undu muhuthu muno bacteria gwika atia? Bacteria go travel ginya ki? Ginya bladder-ini yaku ya mathugumo. Thungi-ini yaku ya mathugumo ri bacteria ni cikoragwo ci raithi muno gwika atia? Gukinya ho na ihenya, ni tondu urethra ya mutumia ri ikoragwo iri ki? Ikoragwo iri nguhi. Koguo ni wega hindi ria we mutumia wekwo ri, hindi ria mutumia wona waita, tondu ni waitiririo, na umenye ni waitiririo ni muthuri waku nawe hari kiria waita.
Koguo ni wega hindira wekwo ri ugatengera gwika atia warikia ri thie kioro thie uthugume nigetha giko kiu giki atia nigetha giko kiu kiume gitigakorwo giakinya blood-ini yaku ya mathugumo. Ni wega gwika atia ni wega kurigiriria. Undu ungi wa bata guthii guthuguma andu marikia gwikana ni undu uriku? Hindi murekana ri ni hakoragwo na friction nene muno, ni mureyuria, ni mureinia, ndingi muti ni ucomokire ni uthire karima-ini karia kangi ka mai, ringi ni uhutia hu ni wikire ati, ningi ni ucokire ni utenderukire ni umire ni wikire ati, ni wingirie handu aria hatagirire. Koguo ni wega muno guthii guthuguma ni tondu waki no urute giko hau karima-ini kau gaki ka mai wiki atia ukingiria mutumia waku kana ona ukingira ri, tondu giko kiria mutumia waku enakio nawe aingirie muti waku na githe giko kiu togi gwika atia togi kuingira togi gukunyito o nawe. Koguo ri hindi murekana tondu ni hakoragwo hena friction nene muno ri nikio ari undu wa bata muno guthii gwika atia guthii guthuguma ndugakorwo wakua giko ni wakua ringi tumai waturuta haria karima-ini karia ga kioro waturehe thiini wa kiga kia mutumia nawe waingira thiini wambirie gwika atia wambirie gucocera na ni undu wa friction iyo ri giko kiu no giki atia giko kiu no kimurwarie. Giko kiu ni wakioya ni wagithigitha ngothi nakio ni wakirehe gikuingira nginya thiini wa urethra. Koguo ri nikio hakoragwo hari undu wa bata muno tondu hindi ya ndamurano ri hindi ona andu aingi matikorwo makimenya ni atia mareka ni uria makorwo mari excited, ni uria pressure ikoragwo ikiri iguru. No wiki atia no uthitukire ringi ona muthuri muti wa tenderuka urathi kuingira haria utagirire. Koguo ni wega guthii guthuguma mwarikia gwika atia mwarikia gwikana ndukarigane ni kuri arume angi mendete kuigiria atumia ciara muno hindi ya ndamurano kumingiria ciara na kuu thiini makaingiria ciara na kuu thiini na ciara icio ri ciriona giko. Koguo hindi ria warikirio ri tengera bafu thii wike atia uthii withambe nigetha giko kiria ri giote gwika atia kihote kumanira na kihote kumanira na mathugumo. Ni wega muno mundurume warikia gwikana ri thii uthugume nigetha ungikorwo hauma na infection ingioka through ringi giko kiu giatigwo na kuu thiini iki atia yume through mathugumo. Nawe mutumia ni wega hindi ria wekwo ri thii utengera bafu uthii ugathugume nigetha ungikorwo hena giko kiria giatigwo ri at least wiki atia at least kiumanire na mathugumo. Undu wa mwico uria ndirenda kugweta wa andu guthuguma hindi ria marikia gwikana ri, guthuma andu marikia gwikana ri on the other hand ni cagagira kindu gigwitwo utheru. Mutumia ni waitiririo, muthuri ni wathigitha mutumia kuria ugiitire. Koguo ri muhana tari ndoro mureka atia muhana tari ndoro murakiania ni gukire murakiania murakiania ucuru. Koguo mumenye undu wa mbere atiri hau hatiri no utheru wiho hena giko kiho hindi mureka atia hindi murathigitha. Koguo ni wega ni tondu wa muthuri ringi ndioire ciara na mbere gwika atia ni ambire wikirie kuingira mutumia kuria thiini na ciara icio ringi ona ciuma theru ri. Koguo ni wona hena kindu ringi gigutigwo ro hena giko ringi gigutigwo ro hau uguo na nikio ari wega wona wekwo ri tengera bafu uthii ugeke atia tengera bafu uthii ugethambe nigetha giko kiu giki atia nigetha giko kiu kiume nigetha wirigiririe kurwara mirimu mingi ukaga ni tondu wa yukaga ni tondu wa maundu ta ma bacteria nyingi ciukaga ni tondu wa ciukaga ni tondu wa ni tondu wa giko giki ndiraririria uhoro wakio. Koguo ni wega guthii guthuguma andu marikia gwika atia andu marikia gwikana na ndukarigane ukinya ona andu magikana ni mathithinaga muno ni kuri andu mathithinaga muno ukokora ni mathithinite muno. Koguo ri ona kiu no kindu kiagirwo ni gwika atia kiagiriirwo ni kurutwo thiini wa mwiri. So that is the importance ya guthii gwika atia ya guthii guthuguma mwarikia gwikana. Mekaga sure ati hindi warikia gwikwo hindi warikia gwikana ni mwathie mweka atia ni mwathie mwathuguma nigetha muhote gwika atia nigetha muhote kuruta bacteria iria cingikorwo ringi hihi ni ciingira thiini wa urethra yaku kana hihi ni ciingira thiini wa mwiri waku utekumenya nigetha urigiririe mirimu mingi ta STI iria ingikunyita ni tondu wa ni tondu wa maundu macio kana giko kiu gikoragwo gikwamite ku thiini tondu hindi wathii guthuguma ri giko kiu ni gikaga ni gutindika ugeka ati gikauma wathii guthuguma na githe gutikira andu makiagira nigetha mathugumo maume na maita maingi arume mangirikia gwikana mathii magathugume ri ni wigua hena kindu kirahinga mathugumo atiota gwika ati matihotaga ringi kuma wega hari kindu kihingaga. Koguo hindi ya matindika maume ri mathugumo macio ni maumaga na giko kingi muno. So it is always good to urinate immediately after sex.
mutikireke nginye hau nindamenya hari mundu wanyita kaundu nindamenya hari ona mundu washanuka undu atarashanukite ndimuranga haha tuguthi tugithomaga na kuritara hota guthoma wega na inyu mukamenyithia tondu tikuga ati ni ndikwi muno na ona ngirehe topic unjirehe na topic urenda twaririe ni ngumiariria tariu ni ari topic nyingi muno ndanarehe haha ndumirwo ni athikirie makanjira ariria topic ino ungindehera topic ri me I don't ignore ni njikaga ati ni ndimithikagiriria ndaigua ni njega ri ngamirehe na ndamirehe ri ngakwandikira message ngakwira topic iyo ni ndarehe muthenya wa muthi koguo ukamirumirira na andu aingi muno ni makenaga ni tondu wa wira uria ndiraruta hwaini wa muthi ngukinyie hau ndimwire Ngai amurathime muno na ni ndimwendete na njokere oro ringi uteithira munene mungiota kundeithiria naguo ri ni gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima hindi weka uguo ni channel ya tata wa Ngogoyo urakuria na ni wega tukuranie nguriai na ni ndimukurie misia irungirire misia ikiate misia agirire mona hindi ndiroka haha ri njukaga haha oro uguo ni wira munene muno ngorogo ndutite nigetha njikete nigetha njuke hatuhote guthoma hamwe na inyui koguo ri ni wega na inyu mukandeithiria gushare like na gusubscribe channel ya Eunice Nyambura kana tata wa Ngogoyo na ageni ha ndimunyite ugeni oro ringi na ndimucokerie ngatho ndi kunyitane na kujiunga na family ya tata wa Ngogoyo na ndimucokerie ngatho oro ringi aria mari US ciana nje ciothe aria mari Kenya aria othe maranumirira Ngai amurathime muno na mwike wega reke tukinyie hau muge na mahinda mega shalom shalom shalom.